Attempting to buy their way into the forces will be prosecuted without exception. Mbere mbere ti kũritũhia mũno kũgathĩra mũingĩ ndũkamanengere tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ nĩgetha megune, no nĩ maheagwo mathomo makinyanĩru nĩgetha mũndũ na agĩthiĩ kũingĩrĩra biacara rĩ akahota kũruta biacara ĩrĩa yagĩrĩire na kũhĩtũkĩra mbeca icio. No ningĩ ndũngĩ challenge thirikari na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gũthurwo ĩtigĩtie mĩaka 2 na ndũrĩ kura, koguo wĩra waku no kanua. No twende kũmera ona marĩ na mũgambo ũcio marĩ naguo metĩkĩre kuoya kura. Kura nĩyo mũgambo, na mũndũ ũtakĩrĩ kura rĩ, ona ũrĩ Gen Z rĩ, nĩ kuonania nĩ ũragũithia bũrũri. Thaa 7 mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa marĩgĩtarĩ arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ, arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, nĩ marokire kũrũrũngana nja ya thibitarĩ nene ya Kiambu Level 5 manyitanĩire na ateteri ihoto cia mũingĩ. Maratetia thirikari ya gavana Paul Kimani wa Matangi nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kwaga gũtangĩkĩra mabataro mao. Mũrũrũngano wao ũgĩũka rĩrĩ mũgomo ũrĩa mambĩkĩte ũingĩrire thikũ ya 138 na gũthararia motungata ma ũrigitani na njĩra nene. Ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ KMPDU gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩroiga ciana itanyihĩire 154 nĩ ikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ nene cia Kiambu na Thĩka kumana na mũgomo ũcio, ona gũtuĩka ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩagithio kĩene nĩ gavana wa Matangi. Nĩ guo kuma kũrĩa taũni-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio wa marĩgĩtarĩ arĩa makoretwo maigĩte mĩro thĩ. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Rware rĩu, na andũ matanyihĩire 418 nĩo meyandĩkithĩtie gũtuĩka aikia kura erũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ harĩ ihinda rĩa ciumia 2 cia mbere. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndari iria irekereirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mwena ũcio wa Rware. Na rĩu ikundi cia mbeũ njĩthĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ irenda mĩhang'o ĩyo ĩtwarwo matũũra-inĩ mothe nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Theuri wa Mbogo nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Rĩrĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩingĩra kiumia gĩa gatatũ, kiumia gĩkĩ andũ 418 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no meyandĩkithĩtie ta aikia a kura icigo-inĩ ciothe ithathatũ cia ũmbunge, Kĩeni na Mathĩra igĩkururia mĩhang'o-inĩ ĩno. Ũyũ nĩ Peter Mauta, mũrũgamĩrĩri wa IEBC thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. We are not able to reach the farthest part of the constituency because this exercise is being done only in our offices, and some constituencies like Kieni is quite vast. Kũrũmĩrĩra namba ici, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie gũtindĩkwo gũtwara wĩyandĩkithia ũyũ hakuhĩ na mũingĩ matũũra-inĩ, ũrĩa ũrerĩkana kũremwo nĩ gũkinyĩra ũtungata ũcio ũrĩa ũratabanio wabici-inĩ cia icigo mbunge cia IEBC. No gĩtũmi kĩmwe kĩratũma youth ĩkorwo ĩrĩ na low turnout kũrĩa kũregister nĩ kĩndũ gĩtagwo awareness. Aingĩ ao matirĩ bado marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo wega, na no twĩhoe thirikari ĩhote kũ advertise ũhoro wa kũregister kura. Mũndũ arerwo ume gũkũ, for example, ume na Rumoro ũthiĩ ũgeke registration kũndũ gwĩtagwo Mũiga. In fact, na Rumoro nĩ hakuhĩ. Wethe mũndũ ũrauma kũndũ gwĩtagwo Mũrima Kenya, ũrore mũndũ umĩte Kĩmahũri. Mũyuthi ũcio arerwo ume gũkũ athiĩ Mũiga agathiĩ akoere kura kuo, na nginya akorwo nĩ gũcenjia rĩ, arerwo athiĩ agacenjerie kũu. The big question is, nĩ kĩĩ gĩ thutha wa ndeto ici? Kwĩna any kind of a sabotage ĩrenda gwĩkwo nĩgetha andũ anini matikeyandĩkithie kuoya kura? That is the first question. IEBC ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ 13,735 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu. Aikia a kura erũ arĩa matanyĩtwo nĩ 1568. Aikia a kura 3267 magĩtanywo Kieni, rĩrĩ nakuo icigo-inĩ cia ũmbunge cia Othaya aikia a kura 1765, Mũkũrwe-inĩ 1669, Nyĩrĩ taũni aikia a kura 2486 na Mathira gũgĩtanywo aikia a kura erũ 2980. No ningĩ ndũngĩ challenge thirikari na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gũthurwo ĩtigĩtie mĩaka 2 na ndũrĩ kura, koguo wĩra waku no kanua. No twende kũmera ona marĩ na mũgambo ũcio marĩ naguo metĩkĩre kuoya kura, tondũ kura nĩyo mũgambo. Ndeto ici ingĩ cikoragwo gũkũ bara nĩ monire ona meka maandamano gũtirĩ ũndũ kũracenjia. Kura nĩyo mũgambo, na mũndũ ũtakĩrĩ kura rĩ, ona ũrĩ Gen Z rĩ, nĩ kuonania nĩ ũragũithia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mĩhang'o ya kuoya makurutu harĩa mekũingĩra mbũtũ-inĩ ya mbirarũ KDF nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ, ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Soipan Tuya nĩwe ũrugũririe mĩhang'o ĩyo gũkũ Nairobi, akĩranĩra atĩ nĩ ĩgũthingatithia ũtheri hamwe na waragania. Tuya aroiga arĩa makinyanĩirie ikĩro ciothe iria cirendekithio, iria nĩ hamwe na gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ megũkorwo na mweke mũnene wa kũingĩra mbũtũ-inĩ ya KDF. The Ministry of Defense is cognizant of the dictates of the Constitution of Kenya of 2010, which requires all security entities to reflect the nation's diversity and inclusivity while giving young citizens across the country an opportunity to serve with discipline, patriotism, and pride. To this end, the nationwide exercise commencing today, the 13th of October 2025, shall be conducted across all 47 counties over a 2-week period. The recruitment process is designed to be fair, transparent, and inclusive, ensuring that every qualified Kenyan is accorded an opportunity to serve. And I welcome the young men and women of Kenya who have shown interest in serving our country to turn out in large numbers for the exercise. Ningĩ aigĩte nĩ marathuthuria ciĩko iria ikoretwo igĩkũĩrwo cia ungumania mĩhang'o-inĩ ĩyo, aciari amwe makiuga nĩ marakungagĩrio wara nĩguo ciana ciao ikorwo ikĩoywo gũtuĩka maabithaa erũ a mbũtũ cia ita. KDF recruitment is free. KDF recruitment is open. The KDF recruitment is transparent. And any attempts to influence the process by any party involved, be it parents, guardians, or candidates, will result in automatic disqualification and subsequent prosecution. The integrity of the process is therefore non-negotiable. Let me reiterate once again that recruitment into the KDF is free of charge. We do not ask for bribes, we do not take bribes, and we do not give bribes. Anyone doing any of these things is a criminal and should be treated as such. Any officer or staff found engaging in any form of malpractice will be dealt with decisively, while civilians equally attempting to buy their way into the forces will be prosecuted without exception. Ceceni hakuhĩ nawe. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩ maroria thirikari ĩkĩrĩre waragania harĩ ũgai wa igĩna iria ikoretwo imarongoreirie kũrĩa mwena wa Keno Murang'a. Andũ ethĩ moigĩte no ikundi nini mũno ikoretwo ikĩgunĩka na makĩria nĩ ũndũ wao kwaga ũmenyo. Marendekithia mũbango mwerũ wa Nyota ũrĩa ũrarugũririo ica ikuhĩ ũtabarĩrwo gũtarĩ mũthutũkanio nginyagia kũrĩ andũ arĩa maremetwo nĩ kũrĩha ngombo ya Hustler. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na Joseph Wachira. Ndĩ taũni-inĩ ya Keno, haha nĩ harĩa ngari cia ũkuui wa taxi ikoragwo igĩkuĩra mwena wa Magomano, na ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ mũingĩ. Hihi wa mbere nĩ gũkoragwo na mathomo makinyanĩru megiĩ mbeca ici cia ikundi, na hihi mwacioya nĩ ikoragwo igĩteithia mũingĩ kũringana nawe? Ha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Gatimũ, na kũringana niĩ na njikarĩte haha ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe wa thirikari ogũka kuga nĩ harĩ mbeca cia ikundi tũkuoya tũcokie na njĩra ya mũthemba ũyũ. Rĩu ndikoretwo nyonete, no nĩngĩkĩiguaga cirĩ o kuo na arĩa makĩoyaga ona moya ndionaga ta harĩ ũndũ ũgĩthiaga na mbere. Igĩna ici irathi ciongereirwo, he kĩngĩ, he kĩgĩna kĩngĩ kĩrongereirwo kĩa Nyota, nĩ gũtũire Uwezo, nĩ gũtũire cia andũ ethĩ na cia arĩa mena mawathe. Hihi thirikari gũthiĩ na mbere na kuongerera igĩna ici ikiuga ĩrageria gũteithia mũingĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ woni wakwa ndionete mũingĩ ũgĩteithĩka. Nĩ woni wake. Reke njigue kuma kũrĩ mũikari ũngĩ. Kuhĩrĩria haha, ũnjĩre marĩtwa, biacara ĩrĩa ũrutaga, na hihi igĩna ici cia thirikari kũrĩ mũingĩ nĩ ũrona cirĩ na ũteithio kũrĩ mũingĩ hihi? Ha marĩtwa makwa nĩ David Mwaura na ndĩ mũruti wa wĩra gũkũ Keno. Kũringana na kĩgĩna kĩu ũrĩa kĩneanagwo rĩ, gĩtikoragwo na mathomo ma kũigana na kana gĩtikoragwo gĩtiheanagwo mathomo makinyanĩru, na nĩkĩo kuona biacara nyingĩ iragĩa na kĩndũ gĩtagwo kũgwa, tondũ mũndũ aigua mbeca nĩ iraheanwo cia thirikari, nake kũringana na mathĩna marĩa mamũhatĩrĩirie we agathiĩ akoya kĩgĩna akaiga nĩ kĩa biacara, no mũndũ ũcio gwa ica ikuhĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere, nduka yake nĩ ahinga kana biacara yake kana ona thoko yake nĩ yahara. Ũguo ngenda kuga atĩrĩ, thirikari korwo no ĩkoragwo ĩgĩthomithia andũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru rĩ, ona mĩtaratara ĩkarũmagĩrĩrwo ĩrĩa mĩkinyanĩru ya kũneana mbeca icio rĩ, mbere mbere ti kũritũhia mũno kwaga kũneana, atĩ kũgathĩra mũingĩ ndũkamanengere, tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ nĩgetha megune, no nĩ maheagwo mathomo makinyanĩru nĩgetha mũndũ na agĩthiĩ kũingĩrĩra biacara rĩ, akahota kũruta biacara ĩrĩa yagĩrĩire na kũhĩtũkĩra mbeca icio. Nĩ ngatho. Nakuo kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru, mbeũ njĩthĩ marorie thirikari ĩmaheage gĩthomo kĩiganu kĩa ũrĩa mangĩgunĩka na ngombo iria ikoretwo ikĩigwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wao. Maroiga aingĩ ao matikoretwo na ũmenyo wa ũrĩa mangĩgaĩrwo mbeca icio nĩguo imahotithie gũkorwo makĩambĩrĩria biacara matũũra-inĩ mao. Ha marĩtwa njĩtagwo James Irũngũ, nyumĩte mwena wa Moro Moto. Rĩu mwena wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari nĩ ũkoretwo tuge ta ĩno yarĩ Hustler Fund, maraheana mbeca nini ta 500 ũguo, ũgakora ũgũbangĩte kũiga kĩnyũthi no wenjirwo. Ĩ no twende mbeca ici ikorwo ikĩongererwo, tondũ ũgakora mũndũ he kĩndũ athomeire no wakinya gũkũ ground ũgakora gũtirĩ mawĩra, mũndũ arandĩkwo. Rĩu mangĩtuongerera mũno aigĩre kawĩra gake na ũkorwo ũgĩteithĩka. Ha marĩtwa njĩtagwo Michael Ngigĩ wa kuma Sang'wani Moro. Hakwa ni no njugire arĩa monete ĩ ta rĩngĩ no makorwo nĩ monete ũguni wakĩo, no ithuĩ harĩ ithuĩ tuonete ĩ bado tũtirĩ tũrataũkwo ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩraguna mbeũ njĩthĩ. Njĩtagwo Jane Wambui kuma gũkũ Moro. Gĩkĩ kĩgĩna nĩ gĩtitũteithĩtie mũno, tondũ nĩũrona ta Hustler Fund nĩ twaheirwo no ndũngĩambĩrĩria biacara tondũ tũbia nĩ tũnini. No njende kĩongererwo tondũ mũndũ no ambĩrĩrie biacara. Ta niĩ thomagĩra kothi ya catering, no ĩndeithie mũno ta kwanjĩrĩria bakery, no njenderie andũ na no ndeithĩke mũno. No njende mũno thirikari ĩtũteithie na mabundithio, tũbundithio o mũndũ o mũndũ ũrĩa tũngĩmĩoya nĩguo tũteithĩke. Maranĩirie na Joel Kimani wa Njũgũna, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ũkabi-inĩ rĩu, na aikari itũra rĩa Embulbul nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya Kajiado ĩkinyanĩrie mawatho ma kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩrekereria gĩko gĩa cioro na gũkĩerekeria barabara-inĩ. Moigĩte nĩ thĩna ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya na kũmaiga hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũrahinyia ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arĩa makoretwo makĩerekereria gĩko gĩa sewage mĩtaro-inĩ, njũĩ-inĩ na barabara-inĩ, makiuga nĩ maigaga mĩtũrĩre ya andũ hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Wito wangu kwa watu ambao wana release uchafu, ambao wanamwaga mwaga uchafu kila mahali, wanaachilia sewage kila mahali, tafadhali tuwajibike. Let's do what is right because our environment ni yetu sisi wote, si ati it's selective. So ni sisi wote tuwajibike, we make sure our environment is clean. Kama ni mahali za kutupa hizo taka, tafadhali you people as a, wenye manyumba mwajibike, mtafute places za kudump hizo takataka zenyu, sewage mfanye the proper way yenye inafaa kufanywa, na in that way our environment will be clean. Proper installation of dustbins zingekuwa zimewekwa initially, zingekuwa easy for us to know where we dispose our waste. We know that waste is money, but tumebadilisha hii waste ikakuwa kia ni shida kweli kwa hii jamii yetu. So kama saizi tunaenda kufanya usafi, it's a problem that we are trying to bring a solution. Morĩtie mawatho ma kũng'ethanĩra na arĩa maragarara watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa kũrũmbũyania na kwerekereria maĩ ma gĩko kũnyitithio thing'a matũũra-inĩ nĩguo kũnina ndeto ĩno kaimana. Shida inakuwa kutekelezwa ama kuwajibika kwa wanasheria ama maafisa ambao wame wamepatiwa hiyo jukumu la kuhakikisha kwamba such bills ya ku contain hizo mambo na sewage na nini zimeweza kuzingatiwa. Pia itabidi tuwajibike kama community ili tusiachie haswa kazi yote katika county. Itabidi tushirikiane kama community, kama wanakijiji na haswa kama wanakajiado, tuhakikishe kwamba mtaa wetu uko safi, kaunti yetu iko safi, ili iweze kuleta pia manufaa kwa kuvutia investors. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na andũ matanyihĩire 42 nĩ makuire thutha wa mbathi ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũtũngwo nĩ mũtino mũru rũgongo rwa bũrũri wa South Africa. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio ũhanĩkire gĩtarũ-inĩ kĩa Limpopo. Mbathi ĩyo ĩgũkuĩte raia a mabũrũri ma Zimbabwe na Malawi arĩa megũcokaga kwao makiuma mĩhang'o-inĩ ya ũgendi gĩtarũ-inĩ gĩa Cape ya irathĩro. Na President wa South Africa Cyril Ramaphosa nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ andũ a bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Kũngĩ nakuo, gĩkundi kĩa mbere kĩa Aisiraeli 7 harĩ arĩa marakoretwo manyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 nĩ arũi a gĩkundi kĩa Hamas rĩu nĩ marekereirio. Mbirarũ cia Isiraeli IDF ciugĩte mĩgwate acio marekereirio gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza na gũcokera bamĩrĩ ciao iria ikũihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno na ndũrũhĩ. Andũ 48 nĩo marakoretwo marigĩrĩirio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo 2, ona gũtuĩka no andũ 20 marĩ muoyo. Mĩĩrĩ ya acio angĩ 28 nayo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokerio thirikari ya Isiraeli nĩguo nayo ĩrekererie ohwo 250 a gĩ-Palestina. Maya marahanĩka rĩrĩ President Donald Trump wa Amerika arĩkĩtie gũkinya Isiraeli kũrĩa erĩgĩrĩirwo kwarĩria bunge ya bũrũri ũcio. I'm on my way to Re'im to meet my son Nimrod after more than 2 years. I'm so excited. I'm full of happiness, and it's hard to imagine how I feel this moment. I didn't sleep all night, and I'm on my way to Re'im. Thank you for everyone, all the people here in Israel and around the world that fight with us for this moment. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tel Aviv, Isiraeli, nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũgawa wa Ithĩra. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania Blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 mirioni. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterebo nĩ BCLB license number 0000276. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 mirioni. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabi-inĩ.